Nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhete mũthenya wa kĩrathimo. Na mũthenya ndĩ mwena wa Nakuru County kũndũ gwĩtagwo Moro. Na ndĩna ageni akwa na nĩ ageni a gĩtĩo na nĩ aciari akwa na ndĩmendete mũno. Mũthenya twarora ũhoro wa COVID-19. Ndiũĩ kana nĩ mũndũ ananyitwo nĩ COVID-19. Ũrĩa anyitirwo. Gũtwarwo thibitarĩ. Maruo marĩa agereire. Mathĩna marĩa agereire na gũka kũhona gwake. Macio nĩmo maũndũ marĩa twarora ũmũthĩ. Na rĩu haha ndĩna my dad na ndĩna my mom haha ũũ megũtũhe rũgendo rwao manyitwo nĩ COVID-19. COVID-19 yanyitĩte dad nĩ akinyĩte handũ ĩkamũhotereria na ĩkamũtwara mũno. Nake mom nĩ atestirwo agĩkorwo e positive no ndiamũtwarĩte tũrĩa yatwarĩte dad. To dad nĩ amũnyitĩte na hinya mũingĩ mũno. Ndĩra matwerethere story yao na rũgendo rwao rwa COVID-19 nginya magĩũka rĩu makĩrikaba. Ndĩra maji introduce marĩtwa mao metagwo atĩa. Yeni reke twambie mwena ũyũ kwĩ dad. Niĩ gĩtagwo Samuel Mwangi wa Kanyara na ndĩ mũhonoki. Umĩte kũ? Nyumĩte gũkũ Moro, gĩcagi gĩtagwo Mona. Moro Mona? Mona. Na nĩ wega ũmĩre warĩ mwarimũ? No tene ndagĩkĩre mwarimũ back in 1970 kinya 2003. I mean ngĩrita ya 2003. Netagwo Mr. Kanyara. Aya moĩ Mr. Kanyara? Nĩ oĩ. Aya manathomithio nĩ Mr. Kanyara. Nĩ oĩ. Tondũ na kũrĩ ndana social media makĩũria atĩrĩrĩ. Mr. Kanyara athire kũ? Nĩ oĩ rĩu. Na rĩu mam introduce kũrĩ andũ aya. Amarĩtwa makwa nĩ Monica Mũmbua Mwangi na ndĩ mũhonoki. Ndĩte gũkũ gwitũ nĩ Mona Nakuru County Moro. Moro. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ya ũmũthĩ COVID-19 na tũkwambia na dad tondũ nĩ yamũhotereirie mũno. Dad, ĩno COVID-19 yakũnyitirie atĩa na ũkire kũmenya atĩa nĩyo? Niĩ ndambĩte rĩu ararĩ my brother na wakuĩte my brother ũngĩ ũgwĩtwo Michael Thuo. Na nĩyo ona yakĩmũragĩte Nairobi. Na gwake nĩ guai. Rĩu nĩ twagĩthire kuona maomboreci na tũgĩthio Nairobi ona tũgĩikara ũngĩ ona ta wiki ng'ima. Twaikara ta wiki ng'ima rĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ndiona ndiarĩ ona symptom ciona ingĩ kũirĩkwo. Rĩu kuma hau ona twagĩcokire ona tũgĩthio nginya kĩrĩa rĩu ona twacokire tũgĩthio na mathiko kũu Ruai na tũgĩkĩmũthika one. No rĩu mũrĩ o kũu Ruai ndũraigua kĩndũ? Twĩ Ruai-inĩ ona ndiaiguaga kĩndũ ona ndarĩ very very normal. No rĩrĩa twacokire ona tũkiuma kũu ona tũkĩinũka kinya gũkũ gwitũ Moro Mona rĩ nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ndirĩ na appetite ndirĩ na kĩ na ndingĩahotire ona kuuga atĩ ona nĩ kũndwarĩte no nĩndahotire ona gũthiĩ ona thibitarĩ ya Moro. Ndathiĩ thibitarĩ ya Moro rĩ ndagĩthiĩ ona ngĩthimwo rĩo ona magĩthimana magĩkĩnjĩra ona indo imwe nagĩtwarwo lab gũgĩtuĩka atĩ nĩ mũrimũ wa iria brucellosis. Hihi mbũri ũcio ona nyamũ ĩyo ũrakiuga we. Rĩu na ngĩkĩheo ndawa no ndaheo ndawa ndainũka rĩ ngwĩciria ona germs no ciakiumũrĩtaga mwĩrĩ. Koguo haha wathimwo ona matiramenya atĩ ona matinagũthima atĩ ũhoro wa COVID kana kĩ? Ona matiathimĩte atĩ ona COVID ona tondũ ona wanga ona matia suspectaga ũguo tondũ wa COVID icio ona ingĩkinyĩte Moro. Na nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ hingo COVID yakorwo yambĩrĩria nĩ November 2020 gũkũ icagi-inĩ gũtiakinyĩte maũndũ ma COVID. Gũkũ icagi-inĩ ona gũtiakinyĩte ona COVID. Andũ maiguaga COVID ĩ Nairobi. Ĩ Nairobi tu. Rĩu gũkũ rĩ ona koguo na thibitarĩ ona ya Moro rĩ ona matingĩa suspect atĩ ona patient ona wathiĩ kuo ona nĩkĩ. Na rĩu wathiĩ kũrĩa thibitarĩ mona mauga nĩ brucellosis magĩkũhe ndawa cia brucellosis. Makĩhe ndawa icio. Rĩu awoka gũkũ mũciĩ wanyua ndawa arabu ndanyua ndawa rĩ ngĩigua nĩ gũtuĩka ona ndĩratuĩka waci tondũ rĩu ona appetite rĩu ona nĩyũrire biũ na to make ona the matter worse rĩu thikũ ona kuma ndambĩrĩrio nĩndanĩrĩte ona thikũ ithatũ ũguo ona itekũrĩa kĩndũ no ũndũ tu ona wakwaga appetite. Rĩu rĩ nĩguo my son in law ũngĩ warwarĩte
ongiona warwarite ona covid ri agĩhũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ahũrĩirwo thimũ kũrĩa ona Naivasha ri naigua symptoms ri agĩtĩkia agĩkĩmenya biũ ona covid no iria symptoms ciratwana iria nacio na iria rĩ nacio rĩu kũrĩa rĩu reke twĩke atĩrĩrĩ nake mamu atũtarĩrie atĩrĩrĩ mam tuma mathiko woka gũkũ we nĩ ũraigua niĩ ndathiĩ ndaiguaga aca yarĩ na thĩna ũrĩa warĩ na thĩna nĩ mũthuri na akorwo na thĩna rĩ nĩguo ndakĩmũtwarire thibitarĩ koguo we wĩ sawa niĩ ndarĩ sawa na mũraikania nake mũtirĩ na mask nayo no nĩ wonaga kuma step 1 yake ũrĩa arĩ mũrwaru aroka agĩthũkaga na heo ndawa cia kũrĩa atĩ mauga nĩ mũrimũ wa iria brucellosis agĩthũka mũno rĩu tũkinye rĩrĩ rĩu nĩtũke rĩrĩ nĩ wathũka makĩria na nĩ woka gũkũ mũciĩ nĩ mwana nĩ wathũka makĩria sani no nĩ oka yanyitha wa rũtumo rĩu nĩ oka ainũka rĩ okire rĩu woka rĩ itũrehera ndawa iria nake ngĩanjia kũhe mũtu na agĩcoka o mũthenya ũcio akĩinũka kwa Saturday akĩinũka na Naivasha twamũhe ndawa icio na matigĩrĩire nĩ anyua rĩ ũtukũ ũcio thaa icio wamũira matathiĩte rĩ agĩkorwo mũndũ nĩ mwega no reke gũkinyia ũtukũ ahanaga mwaki kũhiũha mwĩrĩ wothe wahanaga mwaki niĩ ona ahutirie na kũgũrũ ũguo ngĩigua tarĩ thiota ndahutio nĩguo ona kinya ngĩanjĩria kũrarakwo nĩ kũgũrũ rũcinĩ rĩ nĩ ahũrire mwanake ũcio akĩnjũria ũrĩa mũthee ahana ngĩmwĩra ũtukũ rĩ nĩ ahĩirwo mũno na ti mwega o hĩndĩ ĩyo ningĩ agĩcokoroka nayo na mũthenya wa kiumia agĩcoka na thutha acoka rĩ nĩguo nginakinya tũkĩrarania nao tũkĩona wega tũmũrokie thibitarĩ kwĩ mandi rĩu tũkĩũkĩra tũkĩmũharĩria na hĩndĩ ĩyo nĩ ahĩirwo mũno ona gacũrũ anyuire nuthu gĩkombe na tũgĩkĩmũharĩria tũkĩanjĩria thabarĩ ya gũthiĩ Moro thibitarĩ na rĩu dad ũgĩtwarwo thibitarĩ ũraigua atĩa mwĩrĩ kana ngĩtwarwo na thibitarĩ rĩ twaria biũ rĩ nyona tigona ona mũtumia ona ũgĩkĩnjĩraga rĩ niĩ ona ndingĩririkana niĩ ũrĩa ũrona ndaiguaga koguo nĩ tuge ona ti ta ndarĩ ona sense ona cia kwĩigua tondũ rĩrĩ ona ndiakĩrĩ atĩa ni conscience ona kana kĩ no nĩ waigua rĩu ona ndingĩririkana atĩ nĩ atĩa niĩ nĩ mũtumia ona acoka ona kũnjĩra later happenings iria ona ciapenaga ona twĩ ngari-inĩ and so on na rĩu nĩ wamũkinyia dad kũrĩa thibitarĩ gwathire atĩa na mbere twakinya thibitarĩ rĩ mwanake nĩ arĩtie na mandagĩtarĩ mangĩ ma kuma Naivasha akĩmera nĩ enda moke nake igetha mamũthimĩre gĩrĩa covid gũkũ Moro ndagĩtarĩ ũcio akĩmwĩra ĩhĩ niĩ nĩ ngũkũhũrĩra nĩ ngũkũhe thimũ kũrĩa Moro nĩ kũrĩ na mandagĩtarĩ mangĩ wa mũrimũ ũcio megũthima na magĩtwĩrĩra harĩa makoragwo hau igoti-inĩ mwena wa kĩanda rĩ ndagĩtarĩ icio nĩho ciokaga kwamba kũriboti rĩu twathiĩ twathiĩ hau rũcinĩ nĩ akĩmahũrĩire thimũ na mahũrĩra thimũ magĩgĩũka ta thaa igĩrĩ na moka kuma thaa igĩrĩ rĩ matua kwĩharĩria gũtũria ciũria rĩ mũthuri akĩhana nĩ anjĩria kinya gũtahĩka atahĩka yakinya indo njirũ itarĩ brown ũguo koguo nĩ wacenire piũ rĩu nĩ atukire wacio na tũgĩkinya kũrĩa mwanake athire twakinya harĩa muoto ngĩendarĩria mũthuri akĩhana nĩ akirire mwanake nake tondũ arĩ na ngari aigua ecirie nĩ mũthuri nĩ gũkuakua ngari ĩgĩakio matawa nĩ gũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ ngari akĩtia matawa na gũkinya harĩa kibunu ũyũ ũrĩa hakoragwo koguo na nĩ kũhĩngĩcana ngari nĩ kwehererwo tweheragĩrĩrwo nĩ ngari rĩu tũgĩthiĩ kinya kũu ndagĩtarĩ ciatua kũmuona ndianjĩire gũtahĩka rĩ ndagĩtarĩ ona cio ikĩmaka igĩtwara tũkinyĩrei tondũ thibitarĩ mwena ũyũ ũngĩ wa igoti-inĩ rĩ tũgĩtwara tũkinyĩrei tũkĩmũcokia ngari tũkinyĩrei getha tũthiĩ tũkamũharagĩrĩria kũrĩa twaragie na ndagĩtarĩ turehe mũndũ wĩ serious getha oke athimĩtwo ũguo nĩguo ndagĩtarĩ icio ciekire na nĩ wega kwĩra twĩrorire atĩrĩrĩ hingo ndadia mũrwaru ĩ mandagĩtarĩ nĩ magomete kũrĩa mandagĩtarĩ nĩ magomete thibitarĩ rĩu gwathirie atĩa na mbere na nĩ magomete rĩu rĩ
Ngai no mwega na ndagĩtarĩ cia Moro Ngai acirathime tondũ o nĩ moire ikinya rĩa na ihenya ona korwo nĩ hathia kahora rĩ mwanake wakwa rĩ na pastor ũngĩ agĩkorwo nĩ okĩte ũrĩa watũtungatagĩra hĩndĩ ĩyo rĩ magĩciria makone maturoni wa thibitarĩ ĩyo mathi kũmuona nĩguo morĩire harĩa akoragwo makĩrĩrwo harĩa rĩ gũthi gũtonya kuo rĩ nĩguo maturoni ũcio mũĩ pastor rĩ ndoĩ nĩ mũndũ oĩ gũthi magĩkĩaria nake ĩkĩmwĩra nĩ mũndũ tũrehire na mũndũ ũcio tũrehire rĩ ndatangĩkĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũikarangĩte ho kinya rũcinĩ thaa 2 kinya rĩu nĩ ta thaa 4 rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa nĩguo maturoni ũcio nĩguo ahũrĩire ndagĩtarĩ me haha thimũ na makĩanjĩria gwĩkĩrwo kinya mĩrukĩ no mũno ambĩrĩrio na maĩ akĩambĩrĩrio gwĩkĩrwo maĩ tondũ ndarĩaga na wiki ĩyo yothe ndarĩte agĩcoka kuma hau ekĩrwo maĩ rĩ nĩguo anjĩrĩrie gwĩkĩrwo mĩrukĩ na hĩndĩ ĩyo arekĩrwo mĩrukĩ no kũraharĩrĩrio ũrĩa tũretherwo kũrĩa Ribaro Naikuru nĩgetha tũmũtware Naikuru na rĩu twagĩrĩirwo gũcokeria ngatho mũno mandagĩtarĩ a Moro Ngai amarathime nĩ ikinya rĩu moire ithe wa Rũtumo yani son-in-law Ngai amũrathime mũno na Pastor Jeffrey Mwaniki Ngai akũrathime mũno tondũ nĩ watekire step mũnene mũno tondũ nĩ wamenyanĩte na mandagĩtarĩ marĩa matwaine na aciari kana andũ angĩ gũkũ na rĩu ndadingora maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere we nĩ wamenyete kwathiĩ na mbere gũkũ Moro niĩ ndiamenyaga no nĩ ndaikarangaga harĩa ndakometio rĩ ndehũra rĩ ngona pastor arũgamĩte oro hau rĩu ndakĩona akĩrũgamĩte oro hau rĩ ngĩona agacoka onanga nĩ ta nderigwo ningĩ ngagĩkoma rĩu no akĩigua rĩu no nĩ ngĩkĩririkanaga rĩrĩ tũgĩthimwo rĩu ona COVID ĩyo na harĩa ona twatwarĩtwo nĩ ndĩraririkana ona tũgĩikio na nyamũ iria ndigĩkĩo kana nĩ copuka ciĩtagwo atĩa nyamũ ndaikagio iniũrũ nĩ kau ndakonaga ngethithimũka ona ũgacoka ũgaikio rĩrĩ mũmero biũ ona kũririkana ona niĩ ona nĩ ndekaga no ingĩagĩkire atĩa na ndĩ mũrwaru gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu niĩ ona kinya hau rĩ ona nĩ ndirikanaga from rĩu hau nake ona mũtumia ona no athire na mbere tondũ ndũramenya nĩ atĩa kĩrĩa kũrendea gũkũ ũrĩa na kũrendera kũu rĩu nĩ mwakinyio harĩa mandagĩtarĩ nĩ mamuona acokire rĩu gũgĩthiĩ atĩ rĩu twĩ hau rĩ nĩguo athire na mbere kũrorwo hakometio hau ũguo ona maturoni no okaga akaima obici agoka akarora ũrĩa kũrathiĩ na mbere agacoka tondũ haha nĩ akĩhanie nĩ mũndũ arakĩmenya ũguo agacoka agagĩcoka rĩu nĩguo acoka gũgĩtuĩka itwenderwo rĩu thibitarĩ Naikuru no rĩu mũtiramenya nĩ COVID twagĩrĩirwo kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũtiramenya inyuĩ mũtiramenya atĩ nĩ COVID tũtiamenyaga nĩ COVID no nĩ twathimwo hĩndĩ ĩrĩa ndonire mũthuri anjĩrĩria gũthimwo rĩ niĩ no gwĩka ndekaga tondũ wa gwĩtĩra rĩu kinya ndagĩtarĩ cianjagĩria kũnjũrania atĩrĩrĩ rĩu mama tondũ no wanjĩrĩria gwĩka mũthuri agĩthimwo rĩ tuoka harĩ wewe gũthiĩ atĩa koguo dad athimwo nawe nĩ wathimirwo tondũ mwĩnake tondũ tũragĩtũraga nake nyũmba ĩmwe rĩu gũgĩtuĩka tũgũthimwo ithuerĩ na igetha tũmenye kana ona niĩ ndĩ nayo na nĩguo twekirwo na tũgĩgĩthimwo na nyamũ icio igĩgĩthimwo twĩkĩrwo iratũmwo ngagĩthimo nĩguo ciagĩtũmirwo rĩu na ithuĩ o hĩndĩ ĩyo cigetha ciũke twĩna ikũĩ nĩgetha riboti icoke rĩ nĩguo twetheirwo ambulance ĩgetha atwarwo Naikuru ya kũmũtwara rĩu Naikuru na tũgĩkĩneo mandagĩtarĩ na nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mandagĩtarĩ marĩa twatheirwo manjĩria gũtũranyĩra kuma rũcinĩ thaa 2 rĩ ndagĩtarĩ icio cia Moro ona marĩtwa mao nĩ kũrigania mandiganagĩra no mwanake wakwa nĩ aririkanaga mwanake ũrĩa warĩa matũtwarĩte twanjanĩria nao thaa 2 rĩ twakinyanie thaa 4 cia ũtukũ tondũ twakinya Naikuru mwanake wakwa nĩwe wa insistaga ũcio mũthoni witũ koguo ekĩrwo ambulance rĩu atwarirwo Naikuru twathire direct kinya Naikuru we nĩwe wagĩkuirwo nĩ ambulance ya iki niĩ ndatwatua ndingĩra rĩngĩro ndingĩingĩra hau tondũ always mamenyire nĩkĩ kĩragia baba nĩ mamenyire no matiramwĩra rĩu na tondũ nake mwanake akĩrĩ na ngari rĩ na twari na irĩtu
twakwa ire twakwa no kuria mariraga ya ndageragia gugithia ire tukukirira kamera to tugukua kwite ri mutie umiririe ona kono kuhotwo ri ngai ona ni akumwika we ni akumwika wega riu niguo twagithira kinya na ikuru na kuo ri tugikiangitio ni madagitari macio nake mwanake ucio muthoni witu ri ndaetereire ati uria ndagitari ikuga we ni wathiaga kiuga twenda thimo kundu kuna twenda thimo kundu kuna agithie ngitio macini ya kumuthima guku githuri ira mahuri moneke uria mahuana ende mbica imire ri ndakionire mundu ni covid mahuri kama matari materukangu guturwo tonjua covid nayo naingira mahuri ni ta gutura na riu hingo iyo ugithie uguo njuka no hotaga kuhihia wega hende yo ri ndiona ndingemenya uria ungemenya ona kana ona irahota ona kuhihia wega ri no mutumia ungemenya tondu mie ona ndacoka ona kwibirwo ati ona ndiare moro na kuhihia ndoima kuwa isolation ward ri ona kahonere ona muciri niguo ona ndagia ona experience iyo ukaigua hena tofauti no riu ona ena maundu ona ngekerikanaga ona ndi bodeni tondu ona kuciona ona first stage ri ukunya ikuru ya covid ri by then ya muthi ndiyo ri ona yakoragwo na ward ya bodeni tutaragia ku bodeni eke mami atariria atiriri athimwo kuria atwairwo bodeni direct ambite gutwarwo thibitari nene ya Naikuru ule twambie kuwamba guthie ku macini icio ciothe ri tondu ari muhatiririe muno na ndauga menyaga na ona ndeiguaga wega ri twambire akiigwo handu akianjiria kuheo miruti kuria Naikuru handu ha emergency atwarirwo akiamba gwikirwo miruti na mai no hindi ekirwo mai ri niguo ndonire mundu eigua akihana ikarira uriri to mwiri no wagia na hinya ndaigua na kahinya na ithu twikarite hanene uguo tumwiroreire ri aikara thiri ngimuria ngiona tondu ni gutukire ni he mubira weroragirwo mwena uria ni kuri mativi ne kugugo miena-ini ngiona tararora ngimukuhiriria ngimuria atiriri kariki urona kana cia ona mubira akinjira tibu uria rahurwo ngikimenya mundu ni acoka raini tukianjiria gukana tukena mundu ni akianjiria kuigua wega na tondu mbere yo ndekuigua ni haria macini-ini ni amba gwikirwo ruku mahau niguo atwarirwo bodeni ne twaikarire kuu twoimaga utuku thaa igiri cia utuku na Ngai no mwega tondu ona ndagitari o twoimite nake moro ndatutigire ati aturitige atunengereria madagitari kuu o we no watigire atukinya bodeni na twire governor wa Nakuru County ri Kinyanjui ni thengio muno tondu ni ahaririirie muno uhoro wa covid-19 ye ni ahotire kuhaririria na ikira isolation center kuria Naikuru kundu gwitagwo bodeni riu ndadi ni wathi bodeni riu ona ndatwarwo kuo na ninguririkana kumwe ndatwarwo kuo na nindonaga ona madagitari ona magiuka na riu ona magoka ona magathi mena makuo maria ona mekira makuo macio mathituraga andu muno riu ona moko ona mathimari riu ni ona ndiangienda sada ona ndiagithimwo ki no gukorwo hihi ona magithimaga ona oxygen mweri kuona ndambiririo na kuigua tondu ni kuririkana ona wanu na iti ndekuo ri tondu ona ndaikaria kuo iti for about a week ndikuona ndirarikana ona na muthuri mwana warehirwo na muthuri ucio arehwo ntuku ri muthuri ona ndahota ona kuigua na nita gukaira akayagera andu ake tondu ora thaa ciothe oro akioigaga ngai na riu akiuga Ngai na wewe muthuri niende hau uguo next na ati wina covid na kena me covid ya murehe riu situation hiyo riu amigua amiona gate ona situation hiyo niona ngikemiona ri akona mundu emurwaru ri ona takoragwo na wori gwiciria ri ona makoragwo na mena wori ri yari ona matarwarite riu ona relatives ciake kana ona ta mutumia wake na ciana ciake andico angona mundu akoragwo akiuria ndungikena ate ni atia muthuri ona ndonio ona gekati uguo ri
Nindageririe ona ndageragia ona gwitona marigitari dio kana nathi ona magikona magiteithio na muthuri uyu ahura ya mwanake wake nigetha nake re ndagitari umuhe mundu torithio ana mundu torithio tondu ahihagia very hard akage ona gweka atio biu ona gucario na biu leu nie ona ndake muigwagira no ndake irio gwakehiai na tondu nake ni murwaru ri ona kerwo tunyamu tutu na twekeragwo guku ona manio twa oxygen ri no na ndamenya kana ni arekirwo akeheria ndiekanga ona marigitari ona monete tari gita agitigania ati uguo muthea hiria ngeira ngicoka ngiona ni ati ona ni atiga kuhiria ngigetekio cio ri ni ambathi na muriere rumu iyo onda tuthiate kiona tikiria on kihoro tirumu ni horo ona ni kihororo kinene mwaria ndwere kana mwaria igana na gucirio na ndikwari ona ngi no tondu na ndio ona kiati ni toguo ona ndi ukimenya ati ona tieka ati ona tiakimenya ndo icigambiri no twari ingi no tieingi ate muno ona tomwa koragwo na gitanda haha uri ungioka muona ari o hau ni ndo wa social distance nona yaikuru na mulimusho ndokikite muno exactly na riu muona ni marigitari ona magike ona twaingira kuori ni makinyandikire ndawa ndawa ciari o nyingi angayo ona instructions uri ona ndinyuaga na ni gucoka ona ndirikane ati uri nyuagwo ni ona marigitari ona matioka ona the foreign day makajuria no uranyua ndawa mamera ni nanga ne ndigandeirwo rero muthe tunyua ndawa na ndawa icio no cio cingeka atia cingiguteithia indi ona tondu meho ri agika atia agikinyua na gwaikinyaga ona hindi ona ta rucini twagikireherwo kiria ona twakireherwo ona ucio rwona mugate uria riu aratuhe ri ona ndaraingira kuu leo na tunengerero okay murango-ini murango-ini ati ona tuwigire riu ko mole-ini na tondu ndina weakness ri kamwira nyina wori andu onda kuthanginengereria huko mimi sikumbariwi gai ona no aigua sometimes ona gagicikibu ona sambiu tondu na nie ri uramenya ai nini yona idadora cia thibitari ri ikoragwo na ciiki ciendaya ciguru ya na ndina weakness tondu ona ndi aturite itekuria yani mwire nduri na hinya ona nduri na hinya ona ndona ati ona kuma ri ndiekehota aja kola mona yonga ona icikaria hau magicoka na magiciria okaigua ri which means ona ndikuaga nditandagiteithagia ona ndawa icio tondu ndarituka ri ndarikana kunyua na ndiaga ati ona ndiakinyua no gaicokerio ona marigitari gako ona magiukite ona kiria riu uguo ona no moka ona makiagiriirwo ona makuo maria na magagithiriti uria ona makiagiriirwo riu ria itoi ri ndekana ona ndathimagwo ona kana ndina ona ina kana ndiathimwo riu ngie ndingekwira ndingemenya tondu ri amamu magiukai kana ithuĩ tũgĩũka gũkũrora kĩndũ kĩa mbere tũragia mandagĩtarĩ oxygen level ĩkinyĩte tũkerwo no ĩra improve na rĩu mamu ndathiĩ kũrĩa isolation na wĩ gũkũ mũciĩ ndarĩ gũkũ mũciĩ rĩu waiguaga atĩa no ndakĩigua gũkĩmaka no nĩ nderaga Ngai no wega tondũ ndoya thimũ ndamũhũrĩra tondũ twamũtwarĩire thimũ ndaigua nĩ etĩkarĩ kana ndaigua nĩ ahũrĩra rũcinĩ tuokĩra rĩ ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ amũrarĩtie kũringana na ũrĩa arwarĩte tondũ nĩ ndwari akinyĩte handũ ũkoneka tarĩ mũndũ tarĩ gũthiĩ arathiĩ twamenya covid ũrĩa ĩhuana andũ gũthiĩ nĩ raithi nĩ mathiĩte mũno rĩu nĩ nyamũ yarĩ na wasiwasi alafu tũkĩrora age ya daddy nĩ 70 years and above na gwatuĩka andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ ĩyo nĩ ĩramanina mũno gũsavaivu nĩ minimum mũno riu angakuga ona nino nathi kuona cigana ona muthie ndingeririkana ona gucia na covid ĩno ona thũkagio na ona kinya ona ĩgathũkia memory tondu ndingeririkana ona ndaikarĩte ona thikũ cigana no nĩ ngĩgĩacuma ndĩ ta thikũ 4 5 anga makĩona
Nĩguo na kũringana na ithimi ciao rĩ nĩ improve-ĩte nĩ ngũririkana ngona ona andũ akwa ona magĩũka moka rĩ ona marenda kũnyona na waigua rĩu ona gwĩtuĩka atĩ tondũ matiethĩkĩingĩra gũkũ wondi rĩ no nyumire hau nja rĩu ndĩrakiuma nja rĩ nĩ gwĩ strain tondũ ndiakĩrĩ na energy ngĩgeria ũrĩa ona ngwĩka ngĩkiuma hau nja ndoima hau nja rĩ no njikarire thĩ na ona matigĩkĩrĩ o kũrĩa tondũ nĩ ndirikanaga rĩrĩ ona niĩ ngĩũka gũkũ na ithuĩ tũkĩte na mama na sis yani Njambi tũgĩũka gũkuona-ĩ mekĩrĩte kanyamũ gaka gekĩragwo kareti arĩ mboni ũguo atĩ ndwagĩrĩirwo ona nĩ gũkĩra hau rĩu imagine wendo ũrĩa ũkoragwo naguo thĩinĩ wa wendo wa mũciari na ciana nĩ tũragirio tũkuanĩrie na dad no twandaga na kuona ũrĩa tuonio kĩmarĩa rumu ĩyo thibitarĩ-inĩ tũtĩaciĩ gũka tũratũgũga tondũ nĩwahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ mũno arabu nĩwareducĩte mũno afya nĩ yathiĩte thĩ mũno tondũ anga ndwahotaga kũrĩa rĩu maũndũ macio nĩmo matũmaga rĩngĩ twathiĩ hau-ĩ ũkaigua kĩũndũ kĩũru mũno thĩinĩ wa ngoro na mũndũ oka hau mũndũ aciragia atĩrĩrĩ koria Ngai rĩu ũgũthiĩ atĩ Jehova rĩu ũgũthiĩ atĩa next no Ngai nĩ mwega rĩu after rĩu kũrĩa no mabondeni rĩu rĩ no ngĩe kwĩona story problem twarĩ nacio kana ona ndarĩ nacio mathĩna marĩa ndoka ndariboterwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ũguo bondeni atĩ na mũthee wĩharĩrie ũmũthĩ ona nĩtũrakũruta gũkũ kwĩna kũngĩ ona tũragũtwara rĩu rĩ tondũ kwĩna indo iria ona ndakĩrangĩirwo na matunda ona nyamũ ingĩ rĩ nĩ ũndũ wa vitamins matunda rĩ nĩ ndakĩrĩte rĩu acio manjĩra rĩ nĩ ndagĩkĩmerĩte atĩ ona ndakĩmera atĩrĩrĩ ona mũtigĩnguithie indo ici na niĩ ona ndĩreka atĩ makanjĩra mzee hiyo mizigo ni yako fanya nini na nĩ ũkũhota gũkua rĩmba ndiagĩkĩragio na tondũ indo imwe rĩ ndiagĩtiga yamwona njanjango na yakĩriganĩire kuo nĩ ndagĩkuire indo ciakwa na kĩraĩ and so on ambulance ona karĩa ngoro handũ oro haraya kidogo nĩguo ndagĩtwarire indo ciakwa na ngĩkĩrwo atĩ rĩu ona ngĩkĩrwo na no amenya ona ndiamenya atĩ ona ndĩagĩtwarwo nako after rĩu kũingĩra ambulance nĩguo mwatwarirwo kũrĩ after ambulance rĩ nĩguo na ndatwarirwo ngona gũkũ Jenu APJ gũkũ ũguo ona metaga ona mandĩkĩte hau atĩ nĩ isolation ward ona ngĩtwarwo kũu tondũ ngwĩciria ndĩratwarwo kuo tondũ gũkũ ona monire atĩ ngona nĩndeka atĩa nĩ improve-ĩte nĩ improve-ĩte ona ciĩtagwo na isolation ya tondũ wa rĩrĩ I mean on ũhoro na kũmaikia ona ũhoro na social mũno na thitha kwarĩ ona tondũ ona ndonaga ona itanda ona takia kwarĩ no itanda ici ndaya rĩu mũndũ akĩrwarĩte ũguo rĩ na githĩ ndũĩ ona no nginya ũgetigĩra maĩ rĩu niĩ ona nĩ gwathiagwo mbabu no ngaigua niĩ mbabu icio rĩ ingĩgĩthiĩ rĩu kũu ndĩkuo ndambĩrĩirie kũigua rĩu ona appetite ona nĩkĩnenehire mũno atĩ ona ũtukũ ona ingĩagurumũkire ona ndathiaga ona kuoya matunda marĩa ndareheirwo ona kwendia ona kũmarĩa tondũ rĩu na nĩndĩraigua ndĩ mũndũ biũ no ndagĩthimagwo nĩtuokaga ona twagĩthimwo ona marĩgĩtarĩ macio na mena makuo macio magĩtũthima nĩ wahota rĩu kũigua nĩ ũrahihia rĩu wega no at the same time rĩ nĩ twekaga ũguo ũkaigua ũkona hĩndĩ ciothe na macabũcĩtwo na ndũkona wĩna tũnyamũ tũu twa gũkenia na mathiũrũ gũkũ wacoka ona watũruta ona ndũngĩona ta wĩna problem ona watũruta na kwĩna mwana marĩtarĩ ona matuona ona tũrutĩte nĩ ona matũririkanagia atĩrĩrĩ twĩcokie tũnyamũ tũu maniũrũ tondũ nĩtuo tũragũteithia na rĩu mami no wendo ona ndũraigua ona gũteithĩkania na rĩu mamu we wĩ gũkũ to kũhoya ndagĩka no kũhoya
mahoya mari maingĩ mũno no ndiagĩikarire mũno ciana nĩcio niĩ ndimakĩhota atĩ goka kũrorwo gũkũ tondũ na niĩ nĩ monire riboti nĩ ciakorirwo ciaumwo na ndĩna by the riboti ciacokire kuma thutha atĩ rĩu njinawe wĩna thikũ ithatũ rĩ kũrĩa kĩenda andũ kũhoteni nĩguo resort ciaumire nĩtuĩkona ndĩna no gũtirĩ ũndũ ũraigua na gũtirĩ ũndũ ndaigua atĩ ũguo mũnene rĩu ciana rĩ tondũ hatirĩ ciana nyingĩ tũkĩ nacio gũkũ ciĩ Nairobi rĩ nĩguo ciakĩgĩire na ihinda rĩa kuga atĩ ona ndigũikara gũkũ tucemanie nao na ikiu tukĩonaga mũthee twarwo Nairobi no twagĩtire kinya tukĩona mũthee nĩ twathaithanire mũno tondũ gũtitonyagwo tũgĩtĩkĩrio tũgĩtĩkĩrio tũmwonera nĩo kũu ũkamwona ũrĩa tũgakĩũrania ũrĩa ũkuo niĩ Ngai wakwa no amenyereire na ndĩona Ngai twakĩmenya ũcio twatigana Ngai gĩikaragio nĩ Ngai rĩrĩa twathire kũu na ciana tũkĩmũkora rĩ harĩa tondũ ngari ciarĩ bara-inĩ cia ciana rĩ twathire hau gĩti ya thirikari tũtiamakire kana andũ nĩmarahĩtũka hau nĩho twambire kũhoera ĩkĩra Ngai ũcio tondũ mũtumia ũcio nĩatwĩra atĩ moko-inĩ mega maku ona ithuĩ twamũtiga moko-inĩ macio maku mega mũrorage na mũikaragie rĩu tũgĩthiĩ na Nairobi ngĩkuo nĩ ciana rĩu twaima rĩu nani ngĩtwarwo handũ nyũmba ndĩika gwĩtuĩka kĩothe mehere kuona mwene mũciĩ rĩu tuona mwene mũciĩ rĩ tondũ mũrumi yake yarĩ nene rĩ agĩikaraga mwena ũrĩa ani ngaikara mwena ũyũ no tinjĩke ũndũ kanjĩra we mamũikara hau rĩu kĩndũ gĩothe ngeka atĩa gakĩreherwo akorwo nĩ kũnyua kũrĩa gacoka ngakiuma ngagĩthiĩ karumu gakwa hena ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ haha hothe tũkĩaria ndaigua no ciana ciakwa koguo ciana cia mũndũ nĩ ciana cia bata mũno rĩu reke ngĩkwĩre Kimsi ũhoro wa ciana kana ũhoro wa family mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ mũru mũno na ndwendaga itherũ gĩtũmi nĩ tondũ mahinda marĩa mũthuri ũyũ arĩ thibitarĩ gũtirĩ mũndũ wao ũngĩetĩkĩria kana witũ ũngĩetĩkĩria kũmũkuhĩrĩria warwara ũmenye we nĩwe na ciana ciaku na mũthuri waku hatirĩ mũndũ ũngĩ wanyona kana wa itũra ũngĩgũkuhĩrĩria tondũ marona we ũhana ũgũkua tondũ ũndũ ũrĩa ndĩrarani haha kĩndũ kĩa mbere andũ nĩ magĩrĩirwo mathome maũndũ maya mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ nĩ wa bata mũno hingo ya ũru yoka tiguo na ciana cia mũndũ nĩ cia bata mũno koguo andũ nĩ magĩrĩirwo maore ciana ciao wega hingo ya thĩna yanoka citikanamatĩrike na mũtumia waku kana mũthuri waku ũmũrore wega tondũ hingo ya thĩna nĩ yũkaga tondũ hena andũ makoragwo rĩngĩ mũndũ aigĩte mũbango wa kando handũ ndangĩmũrora ta ũrĩa mũtumia wake angĩka atĩa noguo nĩguo gũthiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũkuona igũrũ nĩtwarĩkanagĩra na andũ angĩ nĩtũgũthiĩ kũmuona wa kĩbamĩrĩ arĩa maciarĩirwo kana maciarĩirwo no gwĩkinya ndagĩka ĩngĩ ngamera ngakiuma nyũmba tondũ tũtigĩikaraga handũ hamwe no ngĩkinya na ikunda amwe ndakinya rĩ ndaheagwo itũmi ingĩ makĩigua ona ndingĩkiuga no no mũndũ wa bamĩrĩ no mbere barĩ haha kwa haha ndũgũ no mũrimũ woka andũ nĩ kũra no moranago na rĩu hena andũ angĩ twagĩrĩirwo gũcokeria ngatho hena mũndũ twagĩrĩirwo gũcokeria ngatho nĩ Njambi gũkũ wa Thigaikarĩ tondũ Njambi nake ndaramaka atĩ wĩna COVID aca nake ndarĩ na nona rĩu tondũ nĩ mahutahutia kũu chances ciarĩ cia igũrũ mũno atĩ no anyitwo ona twĩ kũu no acokire nake andũ arĩa mamwandĩkĩte rĩ acoka mũthenya ũrĩa athire thibitarĩ eri wambe athiĩ agathimwo na agĩthiĩ gũthimwo rĩ okire akĩnjĩta tũgĩthiĩ kũrĩa Kenyatta harĩa twagĩthire agĩgĩthimwo na tũgĩcoka tũkiumĩra aikĩrwo ndarĩ naguo tũkĩra Ngai nĩ wega nona Ngai ũrĩa ekaga Ngai nĩ ekaga maũndũ maya afu ũrĩa gũkũ ciana ici ingĩ ithuĩ no tũroka gwĩka atĩa mokaga kinya twana tũrĩa tũmwe tũnini no magĩũkaga mena mask twĩna mask mena mask na kinya sanitizer itiagaga hingo ciothe ũkona andũ no sanitize mask ciothe rĩu niĩ ona hĩndĩ ĩyo ndaikara kũu ũmũnja ndekĩra mask rĩ ndariganagĩrwo kana nĩ ĩrutagwo niĩ rũcinĩ ndokĩra ngekora ndĩna mask ũkomire nayo rũcinĩ ngokĩra ndĩ nayo rĩu ndera mũirĩtu ũrĩa tũgĩikarĩte nake kũu niĩ ndwamenya ũguo ũrona hana mask noguo ngereire rĩu makĩka mũno rĩu nĩ tũke rĩrĩ
daddy riu ni auma kuri isolation riu ni acokereria mucie atukora umoja riu we ndukie na guku mucie asa wathire umoja tondu riu we twire atiriri niki ciana cio ni atiriri uthie umoja ndukambe guka na guku mucie Lona ciana na ciekire uguo kiona atiriri ndacoka na gukwona mucie ri niwamenya uhoro na mĩciĩ ĩno itũ mĩciĩ ĩno itũ rĩ nginya cioro rĩ nginya mbabu rĩ ciĩ nja na mũndũ na ndĩ mũrwaru na thibitarĩ bado in case ĩrĩ o kũraihu one rĩu tondũ ona thibitarĩ ona ĩ kũraihu na means of transport exactly rĩu ũrĩa monete atĩ ona ndĩ Nairobi ona nĩ kwegega tondũ thibitarĩ ciorona ciaku ingĩthiĩ nyitĩke kuo rĩ no meke atĩa ĩno ona gwaikinyire ona hĩndĩ ya rĩrĩ ndegũkwa mũtũ ona tũtikũrĩkĩtie hau rĩ ona tũrakĩana ũhoro briefly rĩ niona andũ arĩa ndakorete ona makĩirwo na gũgona hakuhĩ na ngacokeria nĩ ona thirikari itũ ngatho tondũ kuona twarehagĩrwo irio ciakoragwo ciĩ very very tasty ngima kwanja ona twarehagĩrwo ĩno ya ũgĩmbĩ ĩgona nĩgetha ona mũndũ ona acokereria kĩherothi mboga nĩ iria njega biũ kaigua na nĩ very tasty nĩo ndarĩaga ona ngatigwo tu ona ngĩcona iromo ona ngĩcona iromo rĩu rĩ na irio mũthenya ngoro na habarita twarehagĩrwo mũthenya o mũthenya thirikari itũ ona ngakĩmĩcokeria ngatho ona nĩ kuona atĩ ona nĩ ĩkoragwo na ĩkĩmaigio na citizens yayo na rĩu andũ tondũ nĩ maheagwo rũtha gũkũ rĩ niona nĩndoragia atĩrĩrĩ tondũ ona ndiaigua niona ndĩna problem rĩ niona kaita ngĩheo rũtha ndagĩtarĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ndathimwo wĩna andũ ĩyo tigarĩtie ona igua na mũndũ ũngĩ ona warĩ o hau next nake rĩ akĩheo rũtha ona kũringana ona ngĩrona ndagĩtarĩ atĩrĩ hau ndigarĩtie hanini rĩ na kaita ngĩthiĩ ona ngahonere mũciĩ ona athuri ũrĩa meyũmagia na kaita ngĩthiĩ ona ngahonere mũciĩ no nĩ gwagĩthiangire kwĩ rũcinĩ angona the following day ngĩrwo atĩ ĩtandũ waku mere atĩrĩrĩ ona nĩtwakũhe rũtha ũmũthĩ na nĩ ũkũinũka rũngĩreke ngĩkorwo ndĩ njobi ndĩ very very happy tondũ gũkũ nĩ ndoima yani soa na ngacokeria ithe wa Warutumo ngatho tondũ ona nowe no kũngĩra kuo ona ndandogagio ona ndagĩkĩnogagio rona nĩ angĩra kuo rĩ nyona tũgĩcoka atĩ ona gũthiĩ oro nginya Nairobi rĩ tondũ atũikarĩte ona ngari-inĩ onake niona ndĩhaha ũguo mbere rĩ niona tora handĩ nayo atĩ tondũ ona ndaheo na rũtha niona nĩ gũkĩinũka alafu hau nĩtwagĩrĩirwo mũciĩ nĩtwagĩrĩirwo kwĩra eroreri aitũ atĩrĩrĩ ũkiuma thibitarĩ hena kĩndũ wetio nĩ wetio mbeca cio ciothe niĩ ndietirio anything no ningĩ hau ona nĩ mũtumia ũngĩheana ũhoro nĩwe ũĩ kana nĩ metagio ũndũ wĩgiĩ thibitarĩ kũrĩa rĩ nĩ kĩndũ gĩetio tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twagĩtũmire mwanake ũyũ rĩ athi kũria ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa mbeca iria rĩu tũkũrĩha rĩ enjwo gũkũ no endie kũruta mbũri gũkũ indo ciothe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha mũrĩ arĩ na nĩkĩo twenda kwĩra thirikari ya Nakuru County nĩ thengio mũno tondũ kwĩko maũndũ macio mothe nĩ mahapenire na gũtirĩ atĩ kĩndũ tũrarĩha na oxygen ta icio na irio mũndũ no ararĩa dawa no ũranenge no ũraheo tũkera gavana witũ Lee Kĩnyanjui nĩekire wĩra mwega mũno no menye twagĩrĩirwo kũmũ appreciate rĩu no mũkũrĩa thibitarĩ nĩroima thibitarĩ ngenete mũno na ngĩkinya umoja rĩ wa mwana ũcio witũ rĩ nĩkuo ona mũtumia magĩkĩrĩ ona nyina wanyu ona makĩrĩ kũu maigua na ona nĩ heirwo rũtha rĩ na githora matigũtweterera kũu ona ngũririkana ona mũtumia agĩthiĩ akĩhũraga mbica nĩgetha mandĩngeona ũrĩa ndahana tondũ kũu no ngatangĩenjaga nderu no ngatarĩ rĩu ndĩna weakness no ngatarĩ ona magego macio ediso ona nyonaga ona mbica icio no mũthĩ ngagĩtheka rĩu ona ngagĩtheka no
utuko ucio ri ndarigitwo atiri muthenya ucio riu wakinya kuria ndakinya ngithia ngona na gitwe ona ndiathire ona kirio wega yoka ni warinde ndarire no ndathio na gukoma haria ange mora ngikoma ona thiete kuri ai ngigua gataitara hia wega biu kirwara utuko yana ngigua ndina problem ona kuhi no the same time ri ndwanda yuriria atiriri tondu nigukena ona ngiumona thibitari ri riu ningiona ngukaira yo na manjoki ona thibitari ni kaica itathea ningi no ningiona kuikinya kurora na ruci I had no problem na riu ri riu wona ndari na kiuri ona takuwa gikinya tondu ona no agirikana ona nyumba iria ona jati agikaraga ri ndebe ba floor wona kia batona stairs ri kia batawo kahora tondu ona ndia ho mako na riu uma thibitari ugitembe oguo no hota guthii ka distance kanene abana riu ona toimona thibitari ri ndiagwa kia bakijira tiri maica ni lo na mundu ora neka oguo tiwathira handu hamwe mahuri ni mendagwo ukihona ri magako riu ona me expert yora maki expert koguo ona tondu ona ni woka guku ri yugitindagia ati oro handu oro hamwe ona ni ukoima ukageria gwika practice ya walking no ndi ukoithania ona toima gota haha uthio ukitwo oro ta mita ta 4 ri ni uhumire no nyambire ona guikara thi na tondu riu ona streets ni icio cia umoja ri ni ona raia no ngero ndi yake hata sadi ona taikaria thiki eu ningi ona ciana cia kwaga icokeria ngaba tondu riria moka ona ta mbira ni yoka ri ni anjaraga ona muthe riu ona tuguthie nawe tuthie riu ona gwika ona practice yake ya walking tugithiangaga yoka kamura mundu eke twambe tuhuruke tondu riu ona rihumire biu no reigua ati wakira hau ri no riu ona no wikire ati ona no githirire riu mam dadi nioka kuria riu wonagia ate oka kuria riu mamuroraga ate riu oka kuria ri riu to gukimuhe ndawa twa tuki akihetwo na gukimuhe matunda muno na gukimurora muno na ku make sure na ikuruka akiambataga getha guku mahuri magikia afu riu ni muma Nairobi ni muka gicagi andu kumwamukira atia guku gicagi kumwamukira to ni ukugeithio ni andu o tore iguite mwena ngiri ati kwi mucioro oguo kwina covid ri oguo anatuaka guku kana andu ni makwendete atia ri matingi gukugiriria koguo makwithia rugiri wakanyara ni atia na guoko da uri akone atu aina muno ri acio gamba ni ndi na covid ni ndahonire akorwa wacia ndi na covid ndi na covid wakanora gakungeithia to ndi na covid riu niguo twathire kinya tukimenyana nao no mbere ni mamwitigagira muno ukona mukiri na mundu ndenda story nyingi no mbere ni mwaragia muno angiko kinya muru wa nyukwa ni gukurira ri na ndekwenda gukuhiriria ri no neighbor kana mundu aitora ria ndu kwena undu ucio ni moru muno ni undu ingenda kwira andu ni ati covid ri ti murimu mwe ni murimu ungituma wendwo ni andu anyu kana makumenye tondu gukuhiriria matingika magikuhiriria matingi gukuhiriria na wana mundu ucio ni mucianirwo nake ndiragukuhiriria ri ndu kumutuma uthi angikorwo nduri mugi meciria-ini ni ukumutuma undu ngakiona atia undu wigi covid mwana waku muthuri waku na mutumia waku o matue arata aku ahakuhi muno tondu acio hindi ya thina ingo ya gikeno hindi matiri matingi gutiga no aya yangi tigana nao kana mucianirwo nake ucio tigana nake endo umwe nake hakuhi ira ndati eni nawe dad ugiuga ati uranite atia ni ore ona ndaranire ri ona ndanio the same thing oro to guro na mo tumio ika ate mundu uria waku biu ona menya riri mambe odigane ona ni aria mucianirwo ona umenye ate uria ona noguo ona twaranire hindi yo ri tuna nyina wa ciana ri
antu aria makoragwo na mena bata na mundu biu no mutumia ucio waku na ciana ciaku koguo na nĩwagĩrĩirwo na nĩ hĩndĩ ciothe ona ũkamenyaga atĩrĩrĩ acio nĩo hĩndĩ ciothe na hingo ya ũngĩũka ndĩ na experience ta ĩyo ta rĩu ta imagine rĩrĩ amu hau nĩ ngũkĩongerera na angĩkorwo na tũgũkĩaragio na cia COVID Rohidi ona COVID ona itaonete biu rĩ indona ona ndianyitwo nĩ appendix nĩ appendix twathi kũrĩ ona twathi ona thibitarĩ rĩ ukona ona andu amwe na thibitarĩ ona twathiĩte mbere rĩ n'ũyũ na mũtumia ona nĩgũkĩana oho akiona ũyũ rĩ ararĩ na COVID kwana twenda mũtũcekere kana nowe ĩragĩtarĩ ĩragĩthira kinya mandagĩtarĩ mũthime rĩrĩ appendix ona tondũ aturwo ona nĩ handũ hana na waigua rĩu ona tũkona kũu na twambĩrĩria kũrĩrwo waja ta thibitarĩ ĩyo ndiona na mĩtuire rĩrĩ ngĩambĩtue nĩ ona thibitarĩ njega wagweta COVID mago tondũ handũ ha matwĩre atĩ ũrĩa marenda rĩ nĩ matũtindie handũ hau ũguo nĩ mũrwaru tesi mwĩtaga atĩ ũyũ ũrĩa wa Mbindani rĩ nĩ wana wathire akĩũria agĩthiĩ akĩũria nĩkĩo mwĩkĩire andũ aya harĩ wana kona ona moimbũria atĩ ona mena kĩrĩa mena COVID na rĩu rĩ ona kũhaya nguo icio na tondũ marĩgĩtarĩ arĩa ona megwĩka atĩ ona ona mekĩre ona nguo icio rĩ nĩ 3000 ĩndĩ ona tiguo na makĩo mũtingĩkiugire nĩ gũkĩmaigoro harĩa oro ũguo na waigua rĩu haha na konania atĩrĩrĩ wĩna COVID rĩ ona nĩ gũthiĩ ona thibitarĩ ũkona ona marĩgĩtarĩ rĩ hĩndĩ wetarĩhĩte yani warĩ thũ ya kira ona nĩ marora twatigirwo hau nĩ ũgũkĩmenya rĩu ona twathiaga twahũrwo mbica ĩyo na thibitarĩ ĩngĩ twathire rĩ tondũ ĩyo wangona ona titaũni ona magĩtũmakĩria Germany nĩgetha thiĩ ona ngahũrwo kĩrĩa ĩyo na gakĩhũrwo na mbica nda ũkĩmenya atĩ ona mbica ona yoima rĩ acio ona maratũgiyĩte ona twathiĩ ona thibitarĩ ora gwĩka atĩa githĩ tiguo ona twagĩthire ona kuona na specialist na tondũ ona makĩrehwo 4000 athiĩ ona akĩrorio ona mbica icio na akĩona biũ na nĩ appendix na koguo agĩtwĩra atĩrĩ mũgwĩka ũguo thibitarĩ icio cia private gũkũ Nyairobi ĩno rĩ tondũ no mũgũthiĩ mũhanĩte ũhoro wa COVID mũtirota kũrĩ mũgwĩka ũguo ndiona no ndĩmũrigie atĩ ona mũthiĩ Kenyatta National Hospital na kĩona tũkĩmwĩra ndũgĩtũhe tũmarũa nĩgetha twathiĩ kuona tũthiake gacokerio mũtumia ũcio ngatho tondũ nĩ agĩtwandĩkĩire ona marũa marĩkũ macio ũgĩkinya ona Kenyatta tũtikĩadimitirwo tene na kwenderia kũhonio ona kwenderio na kwagĩrwo na after 2 days ona ndagĩtwarĩtwo after 1 day kana 2 days ndagĩtwarĩtwo theater no gĩkwo operation tondũ rĩu ona appendix ona nĩyondekanĩte nĩ aki ithe ndũgũkĩona rĩrĩ ndarĩ ona problem ona tondũ wa rĩrĩ na nĩ Ngai ona njokagithia ngatho harĩa rĩu ona ĩroima ona COVID hĩndĩ ĩno tũrenda ndanino thikũ cigana ona atĩ ona twathimwo tuonwo kana nĩ biũ rĩ appendix nĩ yambĩrĩria ona ithuĩ nĩtwambĩte kũrigwo atĩrĩrĩ gĩkarĩ kĩu kĩrenderea gũkũ rĩu nĩ COVID ndũhonete biũ aburĩo ĩno ningĩ nĩ appendix bo nĩ yakoretwo COVID yakoretwo yathira rĩu ningĩ appendix nĩ weno abu ningĩ thĩna warĩ hoĩ reke twĩre andũ gũthiĩ kũrĩa Kenyatta kuona mũndũ kwarĩ thĩna nĩ ũndũ wa COVID no rĩu wenda rĩu mũcokerie andũ arĩa matĩkire party nene ngatho hingo warĩ mũrwaru COVID andũ arĩa manyitire ikinya andũ arĩa manyitire itemi na arĩa mamũnyitĩrĩire nĩngwenda mũrore kamera ĩno mũmere nĩ thengio tũkwambia na ndari nyagwĩka ũguo ona marĩtarĩ ona twacia gũkũ ũguo na thibitarĩ gwitũ Morori gĩkĩmacokeria na ngatho biũ tondũ hĩndĩ ĩyo na COVID ona yarĩ acute biũ rĩ matiatũrinoire ona kana atĩa nĩmetũragũrire oro biũ nyona makĩmeka sure nĩ ndatwarwo ona kũrĩa ona Nyaikuru rĩu ona kwa andũ a COVID tondũ kũu ona ũguo ona ngĩagĩthonde
kaigwo kuo riu uguo na ukiagirwo biu at the same time ona ngagĩcokia ngatho nĩ marĩgĩtarĩ rĩu nĩ marĩgĩtarĩ ma Kenyatta nao tondũ ndathiĩ kuo rĩ na ũkamenya atĩ ona ndĩna covid rĩ no ndathimitirwo kuo na tondũ nĩ monaga atĩ ona appendix yarĩ very acute ndatwarirwo narua na ngĩtwarwo thieta na appendix ĩyo ĩkĩrutwo na ngĩkĩhona na nĩkĩo rĩu ndĩ gũkũ mũciĩ ona ngenete ũguo na ngenete ona twĩna andũ akwa one hena andũ angĩ ta ithe wa Rutumo na pastor one ona ngacokeria ona ngatho rĩrĩ ngacokeria ngatho Pastor Mwanĩki tondũ biũ ngĩkona ta kũrĩa Moro ngoimaga harĩa ndarĩ nĩwe warĩ mũhoeri na nĩngũririkana ona tũgĩthiĩ na ambulance ona nginya Naikuru rĩ no ahoire akiuga atĩrĩrĩ mwathani ateithie mũthuri ũyũ agacoka mũno na Ngai akĩigua ngacoka ithe wa Rutumo nake ngakĩmũcokeria ona ngatho iria nyingĩ tondũ agĩkona ta mĩena ĩno rĩ ciana ciakwa ciothe ona nĩcionete ona tondũ ona ciĩ Nairobi rĩ ũrĩa ũngĩkorwo akĩndirũnda gũkũ rĩ na tondũ ena ngari rĩ nĩ ithe wa Rutumo na nĩ ahotire na ndiwe rĩu ona wakĩigua goro na ngari yake njoka agĩkĩndwara thibitarĩ ngiumona thibitarĩ ona no kũruta ona thibitarĩ Naikuru na agakĩndwara kinya Nairobi ngakĩmũcokeria na ngatho ona nyingĩ mũno rĩu ningĩ ngatho iria nyingĩ biũ rĩ nĩ mũndũ wakwa gwĩtwo Monica Mwangi kana mũtumia wa na nĩ ũyũ tondũ na ndĩwe ũyũ wĩ haha kũndĩkĩra kĩa biũ tondũ nĩwe wagĩkĩnduagĩra ageka maũndũ mothe na hĩndĩ ona ndĩ operate ndirĩ nĩwe twathiaga babu nake nĩwe arathambia tondũ ona gwĩthamba ona kwarĩ kĩ kwarĩ a problem and so ngagĩkĩmũcokeria ngatho biũ na ngera Ngai amũteithie na ngĩkĩmũhe ona matukũ maingĩ mam tondũ korwo nĩ type ingĩ cia atumia rĩ ona mangĩonire ũrĩa ona mũthee athire rĩ okorwo mangĩorire moige atĩ ona gĩtango gĩkĩ rĩ niĩ ndirĩ wa gũkũnia ndebia na mam no ũyũ akĩbatithia biũ ona niĩ rĩ no njokerie Rutumo no njokie ngatho kwĩ Ngai nĩgũtũhe mwanake mwega kana mũthoni wa mwega ũkũhota gũtũnyita ta arĩa aciari ake no magũgĩkinya hau nĩ harĩ ũndũ ũgũkaga ingĩenda gũtara aciari arĩa tũragũranĩra kana arĩa maratũgũrĩra hĩndĩ yothe ũngĩkona mũndũ nĩoka gwaku ona atarĩ na kĩndũ na arenda mwarĩguo kana mwanake wake nĩenda kũhikania gwaku tiga gwĩkĩra ikwaco kana kũmena mũndũ tondũ ndarĩ kĩndũ mwende ona hĩndĩ ĩyo atarĩ kĩndũ tondũ korwo ithe wa Rutumo nĩonetio ti mũndũ hĩndĩ atarĩ na kĩndũ hĩndĩ ĩno Ngai amũteithĩtie na akamwambararia rĩ ndangĩronaga tarĩ kũrĩ andũ tiguo tondũ nĩambire kuonio matharau mbere na ndangĩetĩkĩrie kuoya thĩna wa gũkũ ũguo no ndĩmũcokerie ngatho na njarĩrie aciari acio mũno hĩndĩ ya yothe megũtua kũgũrana na mũndũ matige kũmena mũndũ atĩ tondũ ndarĩ kĩndũ indo nĩ Ngai ũheanaga na we wĩ nacio no iciume na ithiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkũ rĩu ningĩ rĩ no njokerie mandagĩtarĩ ngatho a Moro kũringana na ũrĩa matuoina magĩtũteng'eria tondũ no magĩteng'eria thĩna ũcio witũ tondũ na ndĩ Nairobi niĩ ndigĩte bũrũri Naikuru no mahũraga thimũ makahũrĩra ithe wa Rutumo kũũria ũrĩa mũkũrũ ũcio arathiĩ atĩa nĩmakinyanagĩra nani kana ndĩna ũndũ ũngĩ wathiĩ na mbere makĩria ya ũguo kana no ndĩrathiĩ wega na tũtawa tũrĩa ndahetwo kana no ndĩragĩtũnyua gacokeria mandagĩtarĩ macio ngatho rĩu ningĩ ciana citũ no ndĩcicokerie ngatho mũno tondũ nĩtũiguaga aciari matetwo nĩ ciana na ũkaigua ciana cikĩrĩ Nairobi na cikĩrĩ na makari no itigĩthikua na kĩ maciari ao ũkaigua arateithio nĩ andũ wanona kinya gũkũ YouTube-inĩ ũkona aciari marathiĩ gwakĩrwo nĩ andũ na tia bamĩrĩ nĩ atĩ tondũ mateirwo nĩ ciana ciao na tigo ciana mataciarĩte maciarĩte no ciana itirĩ na wĩra na kĩ tondũ nĩmakinyire harĩa marĩ magĩa na indo monire ta marerwo thĩna matige mũciari wao
aciari ao mathina-ini ngacokeria ciana icio ngatho muno ni uria ciatunyitiriire ona umuthi uyu no manda kumenya mathina maitu hi uria tuikarite ngamacokeria ngatho muno ona thirikari tu ya kaunti thirikari ya kaunti tondu akorwo ni hindi o mutumia ari kuria thibitarĩ anjiraga uria araria wega na kunyua iria ni maraheo Ngai nginya njui Ngai amurathime kuririkana arwaru aya mari kuu riu ri hari undu ingira andu memenyerere covid riu ti hindi iria tararihagwo umuthi uyu turaigua andu kinya ni marendia indo ciao ni tondu wa covid mundu ni emenyerere aigua kwina micamanio ni ehere ngetika na micamanio uragithikara urathurwo ni mundu urathurwo aca ndweherere akorwo ni eguthurwo ndathurwo wagithi hau ucoka ume na murigo uri uracia mundu ucio ni ekumenya kana ni urarwarire ndari na wira waku we ni uramenya thina waku ikara gwaku mucii ndora andu aku tondu andu aku ndio mena bata gira guthi hau kuria andu acio mara tondu guthi kuu ugire murigo agira murigo gutiri mundu guteithia ugutigwo we family yaku ukaharathi kana mukendia indo cianyu akorwo ni kaombeta gaka ke haha ukona ni wendie tondu wa murigo ĩni riu we riu twakinya mwisho na no gwira andu torete ithurano 2022 magithurana mathure mutongoria kamateithia tiguo toke rikinya njui ateithirie kaunti ati wikona isolation center andu mathi kure matirareha mara mutongoria uri kumateithia riu twakinya mwisho mwaigua uhoro wa covid uri atwarire dad na mam ni ari nayo no dia mutwaririe ni gwira andu memenyerere muno ni thengi muno dad na mam ni gwitikira ati twe video no igetha tuthomithie andu maundu meri matatu tondu andu ni mamenya atiriri ciana ni cia bata mutumia ni wa bata na hena andu a bata muno na hingo ya thina yakinya andu no magutiganirie ni mahota korani riu hena undu ungi ngumwira muri aciari akwa riu maundu maya riu tondu interview maundu maya ni ngwendeana namo na no nyende mundathime getha channel ino yakwa ya YouTube ikiguru ikorwo ati nindahota guteithia andu na kwelimisha andu nindahoya tu kirathimo kuma kuri inyue getha mundathime na wira uyu tondu niguo Ngai akihete na wekira thiini wakwa ngana ngatho na ndeacokeria nyingi na ngaucokeria kwira ta mwana wakwa ri no nyende oro biobio na Ngai akorwo agiguteithia amen nigetha wira uyu waku yedi guko na wala amen same time ngore to na to ngio no ikita ona to rero kato enjoy na mam okugate ikira ikuga ri no guhoire Ngai aundu bothe urambiriria ri tondu anambiria tungina ona no urathi na tuna mbere Ngai akuhe gutherema amina getha uhote guteithia ona guteithia mundu thengi muno na ndakena muno ni nie host wanyu Kim Mzee the comedian rathimo-ini Ngai na mutikariganirwo ni gu subscribe na mutikariganirwo atiriri ni kuri Ngai matu-ini tondu covid yana nina andu ingi no ndia nini ni aciari akwa na Ngai ni aririkanaga rĩngĩ dad wahonokie nĩ ũndũ wa kaũndũ kega wekire handũ fulani mam of the same rĩngĩ na kaũndũ kega wekire handũ Ngai agĩkũririkana nĩ ũndũ wa kaũndũ kau rĩu tũkera andũ atĩrĩrĩ nĩ wega mwĩkage maũndũ mega na andũ arĩa mena thĩna mũmacapotage kanitha-inĩ mũprayage part tondu dad wĩ mũthuri wa kanitha mam no mũtumia wa kanitha ona kwa nyina wĩ treasurer rĩngĩ maũndũ macio moneka ũhoro wa kũrũgama na Ngai nĩmo watũmire Ngai amũiguĩre tha na akĩrũgama na inyuĩ ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ thengiũ mũno na Ngai amũrathime amen